Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka, ndeto ingĩ ningĩ nĩ cieyumĩria ciĩgiĩ ndũgũ ya President William Ruto na mũmbunge Ndindi Nyoro, na cioka o rĩrĩ President Ruto agĩkorwo agĩikia nja Senator Karũngũ wa Thang'wa na Senator Methu nja wa kamĩtĩ ngũrani cia mbunge. President William Ruto ndanakorwo akĩhutia mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, thengia wa Nyoro kũrega gũtĩa mĩtaratara ya Ruto hĩndĩ ya gũikia Gachagua nja wa thirikari. Ĩ hihi ndũgũ ya hau kabere ya President William Ruto na mũmbunge ũyũ Ndindi Nyoro no ĩkorwo yacũngĩrĩria Ruto kwaga kuoera Ndindi Nyoro makinya nja wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ, thengia wa Nyoro gũgĩkorwo akĩregana na mĩtaratara ya Ruto, kana kwaya gũkorwo Ruto arĩ na mĩbango ya kũhũthĩra Ndindi Nyoro ciaca-inĩ ciake, kuona mĩaka ya hau gabere Ruto nĩ arakoretwo na ndũgũ ya mwanya mũno na Ndindi Nyoro. Nĩ ngwenda kũigua mawoni maku. Ona kũrĩ o ũguo, Ruto ndatũirie wendo ũrĩa arĩ naguo kũrĩ Ndindi Nyoro, kuona mũmbunge ũyũ nĩ akorirwo akĩrega kũnyitanĩra na mbunge gũconorithia Rigathi wa Gachagua na kũmũnina ciaca-inĩ ici cia Mount Kenya. Makĩria Ndindi Nyoro akoretwo ekirĩire mũno na no wĩra arerutĩra kũrĩa gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge, na hau agagĩkorwo akĩonekana ta President Ruto akĩrĩ ona mĩbango, kuona Ndindi Nyoro nĩ aregete gũkorwo agĩteithũra President Ruto na gũkũmithia Rigathi wa Gachagua, na siasa ici ciake ithiĩte na mbere na kũnyita gũkũ Mount Kenya. Koguo arĩa marataũkwo nĩ maũndũ ma ũteti makauga Ruto no arebanga wona nĩ guoka kũrĩ Ndindi Nyoro, kuona ndangĩenda gũcokera mahĩtia ma kĩũteti ta maya angĩkorirwo agĩka na njĩra ya kũhagũra Rigathi wa Gachagua. Mawoni maku nĩ marĩkũ wona nĩ guoka kũrĩ President William Ruto gũikia mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nja wa kamĩtĩ ĩno ya bajeti agĩkoretwo anyitĩrĩire, kuona Speaker Moses Wetangula nĩ aragĩkorirwo akiuga atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte tũmaũndũ tũigana ũna twa gũikia arĩa matarakĩruta wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ngũrani cia mbunge? No nĩ tũkĩũĩ aya magũgĩkorwo magĩikio nja nĩ arĩa marakĩrega gũtĩa mawatho ma president, wona nĩ guoka kũrĩ ũteti wa bũrũri kana ũteti wa kĩama gĩake kĩa UDA na gũgĩkorwo makĩnyitanĩra mũno na Rigathi wa Gachagua. Tũcemanie down the comment section. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ turn on your notification na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.